Korwo na mugeni guku studio ririkana o muthenya mathaa maya ma mĩaraho tukorwo tukĩarĩria maũndũ matiganĩte na muthenya wa ũmũthĩ tũkũrongoreria ũhoro wĩgiĩ ũteti no mũno makĩria ũrĩa ũteti ũyũ ũkoragwo ũgĩtwarana na arutwo na mũno makĩria arutwo a universities na nginya colleges. Nĩ no iguĩte riboti atĩ thĩinĩ wa thukuru imwe, colleges imwe kana universities imwe, kũrerĩkana arutwo nĩ marahũthĩrwo nĩ ateti gũkorwo hihi makiagagia bũrũri kana magĩtwarithia bũrũri na mbere. Mũthenya wa ũmũthĩ mũgeni witũ oĩkaine ta Ben Mark Ng'ang'a arĩ mũtongoria wa arutwo thĩinĩ wa thukuru wa Technical University of Mombasa nĩegũkorwo agĩtũtarĩria na kinyi nĩkĩ gĩtũmaga mũno makĩria ateti makorwo magĩcamĩrwo nĩ arutwo aya colleges na universities. Na ririkana nawe tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno matwari kũhĩtũkia namba itũ ya ndũmĩrĩri nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya kana nginya ũtũhũrĩre thimũ ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ studio na mbere kũhũthĩra nĩ 0 7 0 6 5 3 5 3 5 3. Karibu sana Mr. Ng'ang'a. Asante sana. Gũkũ Inooro TV. Thank you. Thank you mũno makĩria. Tukĩanjĩrĩria twoe experience yaku ũrĩ ta mũtongoria wa arutwo hau kabere rĩ, kwa mawoni maku nĩ kĩĩ gĩtũmaga arutwo a colleges na universities nĩo andũ arĩa monekaga ta marĩ athomu tondũ maragĩka kothi itiganĩte na nĩo merĩgĩrĩirwo marĩkia rĩ moerere mawĩra marĩa manene marĩ gũkũ bũrũri-inĩ, engineering, ũndagĩtarĩ, ũmemerekia, maũndũ matiganĩte ta macio. Nĩkĩ gĩtũmaga andũ aya athomu makorwo makĩhũthĩka nĩ ateti? Okay, thank you nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Wa mbere njĩre mwĩroreri na mũgeithie mũno, njĩtagwo Ben Mark Ng'ang'a. Ndarĩ mũrutwo na mũtongoria wa arutwo thĩinĩ wa thukuru wa Technical University of Mombasa, nĩyo former Mombasa Poly, na ningĩ ndarĩ o mũigi wa kĩgĩna wa Kenya University Student Organization ĩrĩa yatongoragio nĩ mũrutwo wa University of Nairobi etagwo Babu Owino. Rĩu rĩ, ngĩcoka he kĩũria gĩaku rĩ, arutwo kaingĩ a university nĩ mekoraga mena mathaa maingĩ matarahũthĩra, and again nĩ makoragwo mena me stage ĩrĩa tugaga mũndũ ndana responsibility nyingĩ, na after rĩngĩ mathaa ma gũthoma ena mathaa maingĩ, na nĩkĩo wonaga ateti kaingĩ na kaingĩ makĩhũthĩra makĩenda kũhũthĩra arutwo a university either na wagĩrĩru wa bũrũri na ona mwena ũyũ ũngĩ mũru wa siasa. Ũguo ingiuga gĩtũmi kĩrĩa kĩnene nĩ gũkorwo atĩ mena mahinda maingĩ na nĩ maiguaga mena ũigĩrĩrĩki wa kũhũthĩrwo kana wa gũ participate thĩinĩ wa siasa. Rĩu rĩngĩ ũgakora rĩngĩ nĩ matwara na mwena ũrĩa mũru na angĩ nĩ mamatwara na mwena ũrĩa mwega. Yeah. Arĩa makoragwo makĩgucĩrĩria na mwena ũrĩa mũru rĩ, mũrutwo ũrĩa wothe wĩ college kana university nĩ ahĩtũkire kĩgeranio gĩa form 4 na ahĩtũkire tondũ arĩ mũgĩ, na ndirakĩgeria kuga arĩa matahĩtũkire matirĩ na ũgĩ ũcio, nĩ kũrĩ nginya ũgĩ wa mĩthemba ĩngĩ ĩtiganĩte. Mũrutwo wagĩrĩire kuma C plus gũthiĩ na igũrũ, ũcio nĩ mũndũ mũgĩ nginya kĩmwĩcirĩrie. Mũrutwo ũyũ acokaga atĩa akaiguithio nĩ mũteti, oya ihiga ũikie kana thiĩ ũrime mũndũ mũna kana thiĩ mũcemanio-inĩ mũna mũthũkie, na mũndũ ũyũ nĩ mũthomu, mũndũ areka engineering, areka ũndagĩtarĩ, areka marketing kana kothi ĩngĩ hihi nene thĩinĩ wa college. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ mũthomu aiguithio na akaga kwĩyũria mũteti ũyũ we ciana ciake itireka ũrĩa mũteti ũyũ aranjĩra njĩke? Ũrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ in the society ũrĩa kũĩkaine kuma tene, mũndũ ekuma thukuru wa high school agathiĩ university nĩ kĩndũ kĩhetwo mũno gĩtĩo mũno thĩinĩ wa society, mũrutwo wa university. Na rĩu nĩkĩo ũkoraga kuma tene, kuma hĩndĩ ya University of Nairobi rĩrĩa yarĩ oyo university, ũgakora hĩndĩ kwarũagĩrwo multi party democracy ya Miguna Miguna, James Orengo, Irungu Kagata and the others, Kabado Kabado, nĩ ũkoraga nĩ trend ĩkoretwo ĩgĩũka atĩ arutwo a university nĩ monaga onao mena nĩ high school nĩ succeed, nĩ ahota gũthiĩ university, rĩu nĩ ahotaga agakorwo akĩona onake nĩ mũndũ wacenjia kĩrathi. Na nĩ ũĩ maita maingĩ mũndũ egũcenjia kĩrathi no nginya hakorwo hena some side effects. Ũguo ũgakora mũrutwo ũcio nĩ arona thĩinĩ wa society nĩ mũndũ wa bata mũno, ũguo rĩ nĩ onaga mũgambo wake no nginya ũthikĩrĩrio, na nĩkĩo ũkoraga maita maingĩ nĩ onaga nĩ arahinyĩrĩrio, ũgakora kwĩna nginya mĩgomo, ũgakora mũteti enda kũmahũthĩra nĩ ekũhota kũma access, nĩwona? Na nĩkĩo ũrĩa ngugĩte ya mbere atĩ nĩ akuona mathaa maingĩ ma kuma kĩrathi rĩngĩ weekends, na angĩkorwo e mũrutwo ũtekũhota kũmahũthĩra wega Muteti ni egũtake advantage na ahote kũmũhũthĩra either na njĩra njũru kana na njĩra njega. Harĩ atongoria wa gweta nĩ wa gweta Kabando wa Kabando na gweta atongoria angĩ matiganĩte arĩa marĩ atongoria hĩndĩ yao marĩ thukuru, thutha ũrĩa thutha gũtigana na ũtongoria ũcio wa college, na thutha ũcio nĩ matuĩkire atongoria anene moĩkaine na kũheka gĩtĩo. Trend hiyo kana ũhoro ũcio nĩ ũratũgũthiĩ na mbere kũringana na ũrĩa tũrona ihinda rĩrĩ ũteti ũikaire thĩinĩ wa colleges na universities gũkũ bũrũri-inĩ, ati mũndũ araheo gĩtĩo, gĩtĩo gĩake kĩanjĩrĩirie arĩ o college tondũ arĩ mũtongoria, nĩ atongoragia arutwo na akĩmatongoria na njĩra ya makenagia, ũndũ ũrĩa watũmire na thutha ũcio rĩ nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũgĩria ete mũtongoria. Reke njuge atĩ ũhoro wa ũtongoria nĩ ũhoro umanagia na tene. Ũngĩrora andũ arĩa aingĩ matuĩkĩte atongoria, mũndũ ũcio onakorwo mũtongoria handũ hangĩ, na o toguo ateti arĩa me thaa ici matongoragia universities hĩndĩ ĩyo ya tene, ona rĩu no tũrona arutwo a university arĩa makoretwo magĩtongoria nĩ maraima na makahota gũkorwo makĩrũĩrĩra itĩ nyingĩ. Ta rĩu ũguo tũraria rĩ, our chairman, ndĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ chairman wa Technical University of Mombasa, twarĩ na umbrella body yetagwo Kenya University Student Organization ĩrĩa yatongoragio nĩ chairman witũ wetagwo Babu Owino, ũrĩa thaa ici ararũĩrĩra gĩtĩ kĩa Embakasi East, akorwo MP wa Embakasi East, na nĩ areka wega mũno. Tũgakora twĩna atongoria aingĩ, twĩna ũngĩ wĩtagwo John Methu ararũĩrĩra gĩtĩ gĩa seneta Naikuru, na ona niĩ hau ngakorwo onokorwo ndikũrũĩrĩra gĩtĩ rita rĩrĩ, ndĩna mũyuthi ũrĩa mwenzangu ndĩmũfrontĩte kana ndĩramũnyitĩrĩra, ararũĩrĩra gĩtĩ gĩa Kandara, etagwo SK Ng'ang'a, nĩ mũyuthi taniĩ, anakorwo university, onokorwo ndanakorwo na gĩtĩ kĩnene rĩ, no nĩ mũndũ anakorwo leadership ya university na nginya ya high school. Rĩu ũkĩũka gũkinyia ũguo nani ihinda rĩakwa rĩakinya, rĩtana rĩu rĩoka thĩinĩ wa nja, tondũ no hingo ndĩrakiumire university na niĩ gĩthurano kĩu kĩngĩ na niĩ nĩngarũgama gĩtĩ kĩu kĩngĩ, na twĩna andũ aingĩ mũno mararũgama itĩ ici nginya cia MCA ũngĩrora. Nĩ gũkoragwo na kĩndũ ta mentorship, tarĩu atongoria arĩa mahĩtũkĩire gacĩra oro kau magacokanĩrĩria arutwo aya makamarĩria na makonia ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtabania maũndũ megiĩ ũtongoria. Nĩ gũkoragwo naguo, tondũ ta rĩu nĩ harĩ gĩkundi kĩtaga Young Parliamentarian Association ĩtongoragio nĩ MP, nominated MP Johnson Sakaja, kĩrĩa kĩanatwĩta nginya seminar agatũtongoria, na oho no maratũ support thĩinĩ wa gĩkundi kĩtaga Young Jubilee kĩrĩa tũrageria gũ front arutwo, no ti arutwo a youth, andũ anini makorwo makĩrũgama itĩ ici. No ho tũgakora nĩ hakoragwo na resistance kana ũregani mũnene mũno kuma kwĩ ma MP maya makũrũ kana ateti arĩa tene, tondũ marenda manyite itĩ ici nĩ ta ciao, matirenda kũhe mwanake mũnini, mũirĩtu mũnini, matirenda kũmũhe that chance. Na ũgakora ta rĩu ingĩkũhe example, ũkũheaga example ya Kandara constituency kũrĩa nyumĩte, twĩna MP wĩtagwo aspirant ũrarũgama etagwo SK Ng'ang'a. Ũgakora ũcio nowe mũyuthi, no thĩinĩ wa yuthi acio kana we e mũyuthi, ũgakora nĩ arahũrwo nĩ athuri angĩ maritaĩte akũrũ mena ciana nginya kũrũ kũmũkĩra aingĩ mũno na atumia, na matingĩtĩkĩra makangang'a othe, magoka kũhũra mwanake ũrĩkũ, magoka kũhũra mwanake ũyũ. Nĩkĩo ndĩroiga atĩ harĩa tũkinyĩte Kenya tũtirĩ tũrakinya handũ ha andũ gwĩtĩkĩra atĩ no matongorio nĩ mũndũ mwĩthĩ, na nĩkĩo tũrahoya ayuthi othe anake na airĩtu maumĩre meyandĩkithie kura, nĩgetha rita rĩrĩ gĩthurano gĩkĩ kĩroka tũtige kugaga atĩ andũ ateti aya maratuĩka ũna maratuĩka ũna, ithuĩ tũkorwo nĩ ithuĩ tũnyitĩte itĩ ici, na twarĩkia kũnyita itĩ ici ihote gũtũteithia na ithuĩ tũhote kũgucia arĩa angĩ. Ũngĩrora ta rĩu mĩbango ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya thirikari ta Youth Fund, Uwezo Fund cia gũteithia yuthi kũhũrana na njohi cia ibango, kũhũrana na ndawa cia kũrebia na kũ-empower andũ anini, nĩ tũkoretwo twĩna challenges nyingĩ mũno. Andũ aya anini kana youth aya ũraria ũhoro wao rĩ, kũrĩ andũ makoragwo makiuga o toguo ũrauga, rĩmwe nĩ makoragwo makĩhũrwo harĩ ũhoro wĩgiĩ ũtongoria, makoneka ta matarĩ na ũgĩ kana experience ya ũtongoria. Andũ amwe kana gĩcunjĩ kĩmwe kĩa andũ mũno makĩria arĩa athiangu tũmĩaka marethana na itĩ ici cia ũtongoria, makona andũ ethĩ nĩ mambe mathiĩ methe iturwa ingĩ nina nini mbere ya mokĩte gwetha ici iturwa ici nene. Mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩa arĩa makoragwo na mawoni ta macio? Reke njuge icio no siasa, tondũ rĩrĩ gũtirĩ leadership. Ũngĩrora na makambuni marĩa manene mũno marĩa successive, the CEOs of different companies iratongorio nĩ anake anini mũno. na ikahota gũthiĩ na mbere. Ũguo tũtingiuga atĩrĩrĩ atĩ tondũ atĩ mĩaka yaku anyway, reke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, no ũkore mũthuri wa mĩaka 60 ũmũigananie na mwanake wa mĩaka 30, ũkore mwanake wa 30 mĩaka 30 ena ũigĩrĩrĩku gũkĩra nginya mũthuri ũyũ wa mĩaka 60. Ũguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, kĩu icio nĩ siasa na kĩu ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kuga atĩ mũndũ ndangĩhota gwathana kana ndangĩhota gũtongoria na bũrũri. Ona ũngĩrora mũtongoria witũ wa bũrũri ũrĩa wĩ thaa ici ndarĩ na ti mũkũrũ ũguo na mĩaka 55, I think nĩ hingo arakinyire 56, na twĩna andũ mena mĩaka mĩrongo Ĩyo nĩ mĩaka mĩnini. Okay, ti mĩaka mĩnini, no ndĩraiga relative kana tũkĩgerekania mĩaka 55 ti mĩnini, no ũngĩgerekania na mĩaka 70 rĩ nĩ mĩnini. Ona rĩu ũrĩa ingiuga ti atĩ nĩ kuga atĩ mĩaka ndĩngĩkorwo atĩ nĩyo mũndũ ndakanyararwo nĩ ũndũ wa mĩaka yake. Mũndũ ndakanyararwo nĩ mĩaka yake. Reke tũhe andũ anini kanya, reke tũmahe hinya, reke tũmasapoti nĩgetha tũrore bũrũri ũyũ witũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Nĩ wagweta kĩama kĩu kĩa mbunge kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩrũmbũiya andũ ethĩ, na nĩ warĩrĩria ũhoro wĩgiĩ arutwo colleges arĩa marĩ ũtongoria-inĩ. Arĩa matathire colleges rĩ, no nao nĩ andũ ethĩ rĩ, no nao kũrĩ mangĩenda gũkorwo makĩingĩra ũtongoria-inĩ rĩ, acio mũkorwo mũkĩmarũmbũiya na njĩra ĩtariĩ atĩa? Reke tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũkoragwo na programu nyingĩ ta rĩu Kandara nĩ tũrĩ gĩkundi gĩa Sober Youth, kĩrĩa gĩkoragwo gĩ kĩa gũthomithia anake anini ũhoro wa gũtigana na njohi cia ibango. Oho nĩ tũhotaga kũrora ũrĩa tũngĩhota kũhe andũ aya mwĩhoko, tondũ maita maingĩ ũkoraga mũndũ akorwo ndathire college na rĩngĩ ti kwenda, rĩngĩ nĩ wagi wa mbeca kana kĩrĩa kĩngĩ, ũgakora andũ acio nĩ maraga mwĩhoko thĩinĩ wa maica. Na rĩrĩa tũhotete gũtwara program ta icio cia kũmonia youth fund, kũmera mĩeke ĩrĩa ĩhoko ya thirikari na maũndũ maingĩ, tũkahota gũkorwo tũkĩmera atĩ kũrĩ ona mwĩhoko na mũndũ no athiĩ na mbere ona atathomete mũno agathiĩ thĩinĩ wa university. Nĩkĩ gĩtũmaga ũguo ũrarĩrĩria rĩ, na atongoria aingĩ makoragwo makiuga andũ ethĩ nĩtũkũmahe mwĩhoko, nĩtũkũmateithĩrĩria arĩa marĩ njohi-inĩ cia ibango, no hatirĩ kĩndũ kĩngĩgweteka makoragwo makĩrũmbũiyo nakĩo? Tondũ rĩrĩa wera mũndũ ũyũ mwĩthĩ waheo mbeca nĩ mũteti ndũkoe, waheo wĩra atĩ wĩragwo ũthiĩ wĩke ũndũ mũna, ũthiĩ ũikie mahiga ũheo 100 ndũgetĩkĩre, mwagũrĩrwo njohi cia ibango mũtikanyue, no ndũramera angĩkorwo ndũgwĩka maũndũ macio rĩ, nĩkĩ ũgwĩka? Nĩ harĩ rĩrĩ, nĩ harĩ policy ya ateti. Niĩ ndĩ mũteti mũnini na nĩhotete gũkorwo ngĩ-study. Rĩu ũkĩingĩra ũteti no nginya wambe ũmenye ũteti ũrĩa wĩikaraga. Nĩhotete gũkorwo ngĩtuĩria na ngenda kũmenya ũrĩa ateti aya akũrũ kana a tene mahotaga gũ-survive. Kĩndũ kĩa mbere ũkiuga atĩ ateti aya nĩ makorwo makĩenda kũ empower kana makĩra anake matige njohi cia ibango, ũgũkora no macokire na hau thutha matũmana mamagũrĩra. Wanyita? Marauga o mũingĩ-inĩ. Nĩ mũingĩ-inĩ, nĩ rĩrĩ, nĩ siasa. Makaiga o mũingĩ-inĩ, no mũndũ ũyũ ĩ ndarĩ na andũ arĩa thĩinĩ wa ngoro. No ũngĩrora mũteti, ateti aingĩ ũrĩa mekaga maigaga atĩrĩrĩ, maime andũ aya mamoime hinya, mamoima hinya rĩ, nĩgetha mahote kũmahũthĩra. Tondũ mũndũ wĩna wĩra wake, mũndũ wĩna gothi yake, ndũngĩthiĩ kũmwĩta aimĩre. No mũndũ ũikarĩte kũrĩa macinani ndarĩ wĩra arutaga, wĩra wake nĩ gũkĩra, gũtirĩ mbeca, njohi nĩ ciumire raithi, na ũgakora mwanake ũcio ndarĩ na mwĩhoko ũngĩ. Ũguo o hĩndĩ mũteti angĩmũbatara anytime, nĩ thaa 6 cia ũtukũ, nĩ thaa 6 cia mũthenya, nĩ ekũmuona. Nona tondũ nĩ mahotete kũmoima hinya. No tereiragwo atĩrĩrĩ, divide and rule, mũndũ ũrĩa mũtue mũthĩni, na kĩo ũrakora Kenya, ũrakora mũthĩni athiĩ na mbere gũtuĩka mũthĩni na mũndũ mũtongu agathiĩ na mbere gũtuĩka kĩ mũtongu, akahiana ta atuĩkire gakai ka andũ atĩ agĩkinya ũguo gĩcagi na ngari yake, anake nĩ mamũrũmĩrĩire na mahota nĩgetha maheo kĩndũ kĩnini. Thank you mũno mũndũ ũgĩtũng'ang'ana nĩ gũtũcera gũkũ Inooro TV, na gũkorwo tũkĩrũmbũiya ũhoro wĩgiĩ andũ ethĩ mũno makĩria arutwo na ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na ũteti. Nĩ ngatho, nĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtũrora thĩinĩ wa gĩkũnjũ gĩkĩ kĩa mohoro na nginya ndereti ĩrĩa tuma nayo mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ arutwo na ũrĩa makoragwo makĩingĩra kana magĩkuruhana na ũhoro wĩgiĩ ũtongoria na ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ririkana ciĩhanda thaa 1 na nginya thaa 3 mũthoni wa Mũkiri na Ken wa Kũraya megũkorwo gũkũ studio makũmenyithie marĩa mangĩ tũgũkorwo tũkũmathĩire. Thiĩ na mbere na gũtwĩrorera, ithuĩ ta mũtugo tũthiĩ na mbere na gũgũcanjamũra na gũkũmenyithia marĩa mahanĩkĩte.